Kalau lihat waktu mah, aku di kantor. Tuh kali. Tako udah nake. Benar. Ya apa? Berat siapa aja? Tuh benar itu. Amari zote tago urewari shukura na irofi na drake na muno ndego TV ne ya Mombi TV ngaja kwa tima muno Mombi TV ndo twakwa kanyaga gako aria nyuma kuria haria mugumo na nyuma kuona haria Beti Bayo agakorwo agithikwo muthenya wa rucio na ndamaka muno ni kuona ati mundu cio ona na ngumo nene ona na mbeca nyingi ona ine na andu abata ona ine na nene ithuothe rucio hwaini tukamutiga ubirire-ini ari wiki rucio wajikira kia muno ndona kaba kumenyana na Ngai na kaba kuyoka Ngai matuku-ini mothe nginya roko ima thi ino tondu mundu ucio tukamutiga ari wiki na turiganirwo ni na tugeka gwika challenge ya nyimbo ciake guku irio mbirire-ini akirio ni igunyo na akirio ni muthwa so kaba kuiguithania na Ngai ria mundu guku thi ino andu no mamuthetere maundu-ini matiganite no mundu akua aikorwo akure wi muiya nduri na wagutetera tiga Ngai aikorwo akure monoku uri gutetera no Ngai so Ngai aro murathima na mwike wega nyothe murathina mbere kumiriria family ya Beti Bayo hamwe na ciana ciake
ake hamwe na arata. Ngai mũrathima na mwĩke wega. Njĩtagwo ũrĩa warĩ Cukuru Nairobi na ndĩramiss my babe. Thank you so very much. Mariko maundu mariko maundu matiganite ta mariko maki ndirona kwina cio nyingi wa ndiracimenyania wega nindike maũtigane na maundu macio no yuge andu mambe mahorere aiko mwina evidence ya maundu maria meko na maundu maria mũraria ri mukimenye Betty Bayo akiri na muciari na ena ciana na maundu maria mothe marakorwo makendekwo harĩa ciana ciake irakorwo igĩkĩona na aciari magakorwo magĩkĩona hamwe na relatives arĩa me hakuhĩ. So reke tweterere Betty Bayo athikwo, maundu macio mangĩ mokage thutha-inĩ tondũ mũndũ mwega kana mũru ndeto ciake no irĩka atĩa no irĩ ario. Thank you so very much. Yeah okay niĩ ndakorwo ndaingĩra o ũguo tondũ ngũrehetwo nĩ mũhahe gũkũ andu akwa a Facebook na TikTok ni mandumire muhahe guku nigetha ngorwo ngimamenyithia maundu maria marakorwo magithie na mbere guku mundu wetwo Ng'ang'a wa Mathaa ukaoya thimu ino oya thimu ino njagia na TV ino ya Mobi TV. Okay na riu ndigukorwo ni tondu wa mucene na riu muhaye uria ndoka kugira ni ati guku ndakora kwaririkite na ndiwe kana kuria thiini ni kurikite tondu kuria kwina andu anene ndetiga kuingira no ande munini kwina atongoria aingi ndo nginya Moses kuria kuria ndona Bishop Bendi na ni kwenda selfie nake no thacidio kana egwitikira na utikirire na Ngai akora thima na gwike wega. Kiuria kingi rucio ndidamenya mathaa no ndie thaa 11 kana thaa 10 ngukorwo ndi haria ndi wiki mochari njetereire muke. Thank you so very much. Thank you muno. Yes, muroreri witu otugwaikorwo kiugwa niwona andu maneaingira nitucemanie rucio muthenya wa mathiko mathaa-ini ma kiroko kuria KU mochari na thutha ucio tukorwo tugigiuka igongona ria mathiko haha Ndumberi Stadium mwena wa Kiambu na guku no Kiambu County tukaga ni ngatho cia wana. Yes, gakunyita ugeni muno mwerereri witu kwa Mumbiza TV na muthenya wa umuthi tukite mwena wa Kiambu guku ni Ndumberi Stadium kuria kwirigirirwo gwakorwo na igongona inene muno aria guhirukia mundu ugwitwo Betty Bayo. Betty Bayo arari muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani na athiririe wini wake o gatene muno na ni arakonetwo ainite nyimbo nyingi ndiwe umwe na ruriku no ruria mundu gwitwo Betty Bayo akimenyekire na ruo muno ni rwimbo rugwitwo 11th hour na thutha ucio agikina wendo wa Jesu agikina nyimbo nyingi ta experiment iria ciathiaga cimuhete ogumo aruta rwimbo rugathirwo ngereire kindu gigwitwo brand yake ona kana ritwa riake rigathie na mbere na kuneneha na nikio urona muthenya wa umuthi mehariria maya nimo maragithie na mbere kiharo-ini giki kia kundu gugwitwo Ndumberi Stadium kuria kwirigirirwo andu matiganite aini ahuri a biashara ma investors ona oho andu megwitwo atangathi because she was a journalist and that's why ginya atangathi they are mourning her kuona ni akoretwo ekite kothi ya utangathi na tugakimuona gaceceni-ini citiganite na muno ni ari na ginya channel yake iria iragitwo irigitagwo Betty Bayo TV na nikio urakena andu othe mundu gwitwo Betty Bayo arakoretwo akiri